Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, kĩama kĩa arutani a mathukuru ma university nĩkĩanĩrĩirie mũgomo wa arutani magĩtetia thirikari igũrũ rĩa kwaga gũkinyanĩria ngirimiti yao ya mwaka wa 2013-2017. Kumana na mĩgomo ĩno, arutwo aingĩ arĩa mararĩ na matanya ma kũrĩkia mathomo ma ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩmagĩte na igũtha inene. Mangĩthiĩ na mbere na kũgoma ũguo maroiga, niĩ ndaya gũkarĩkia na mwaka ũmwe igũrũ handũ ha mĩaka ĩrĩ ĩrĩa ndagĩrĩirwo gũkarĩkia nayo. No ũndũ ũyũ nĩ ũgũcũngĩrĩria atĩ nĩ ũkuona nginya mũrutwo akenina mĩaka 10 agĩkarĩkia kothi yake. Koguo hakwa nĩ ngũhinyĩrĩrĩka tondũ nĩ ndĩrenda kũrĩkia thukuru na thiĩ nyone wĩra. Sospita nĩ ũrĩtie thirikari gwĩtĩkĩra kunanĩra njũng'wa na arutani nĩguo kũgĩa na kĩhonia kĩa mũgomo ũyũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũthararia mathomo. Ithuĩ tũtarutwo tondũ ithuĩ tũrenda gũthoma, nĩ tũrie thirikari na arimũ aitũ matuĩke a gũikara thĩ na maiguane nĩgetha maũndũ maya mathire na nĩgetha tũhote ithuĩ gũcoka thukuru. To arutwo aika mahutĩtio nĩ mũgomo ũyũ, kuona atĩ ona aciari nĩ mathiĩte na mbere na gũtara ngarama nene ya marĩhi ma thukuru ĩrĩa ona thutha wa arutwo aya gũkorwo mategũthoma nĩ marĩhĩire. Arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhũrana na thĩna ũyũ, Agnes Wanjiru ũrĩa nĩ mũciari wa mũrutwo university-inĩ ya Laikipia nĩ ũrĩtie thirikari na kĩama kĩa arutani a university meke mĩtũkĩ harĩ gwetha kĩhonia kĩa mĩgomo wa arutani. Ta mũciari nĩ tũrora mĩgomo ĩno ya arutani nĩ ĩratũhinyĩrĩria mũno kĩmũhuko ona kĩmeciria, nĩ tondũ no rĩu ciana iracokete cukuru rĩu ningĩ nĩ ciaingatwo. Ta aciari tũkaigua tũkĩhinyĩrĩrĩka nĩ tondũ wa mbeca, shopping ĩrĩa ũrekĩire mwana na maũndũ maingĩ, na kũringana na ũrĩa uchumi ũhana rĩ. For now nĩ tũrona kaba ciana ingĩthiĩ na mbere na gĩthomo handũ ha kũingatwo cikare mĩciĩ, na yet nĩ marorĩrwo nĩ time ya gũthoma na mĩaka no ĩrathonga. Nĩ gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo kuo gĩcũngĩrĩirio nĩ mĩgomo ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mahinda kwa mahinda, aciari na arutwo magĩthiĩ na mbere na gũkaĩra thirikari kũingĩrĩra na gũtuithania thĩna ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ngũgĩ wa Gatua.